Itora-inĩ rĩrĩ rĩa Mũtindwa mwena wa Umoja kũrĩ cocoro cirĩ ngumo ta ndegwa ndũi kumana na wendia wa njohi cia ibango. Kwa mũhiano, cocoro ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta Pewa Lane. Kĩrabu-inĩ gĩkĩ nĩho andũ atatũ marerĩkana kũnyua njohi ĩrĩa ĩrakũrĩkana ta Furaha, no handũ ha gĩkeno ĩragarũrũka na gũtuĩka maithori thutha wa mũndũ ũmwe gũkua, arĩa angĩ nao makihonoka gĩkuũ ciarera. Mimi Kenya ilinisaidia, nilikunywa maji mingi, hiyo ndio iliniokolea na nikashukuru God sana. Sikuwa kwa hiyo system ya kuondokea. Nasikia wenzangu wameondokea, wamekufa. Ilibidi sasa nikaambiwa sasa ile kitu ambayo inaweza fanyika ni utumie maji mingi. Na hizi beverages kama juice hivi, kutumia matunda, vitu kama hizo. Njohi ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendio kwa ihinda iraya ndĩkoragwo ĩrĩ njĩtĩkĩrie, kũrĩa yendagio na bei ya raithi nĩguo kũgucĩrĩria anyui aingĩ. Kuna za 30, kuna za 40, kuna za 50 hivi. Yaani bei ni tofauti kwa sababu brands ni mingi. Mavijana ndio wanakata maji, mwishowe tunasikia wengine wamekufa. Na wenye wanauza wenyewe hao ndio wanafaidika sana. Kũringana na aikari arĩa twaranĩirie nao, makaya mao megiĩ irabu ici matithikagĩrĩrio, makiuga nĩ manogetio nĩ mĩtugo ĩrĩa thiaga na mbere maitho-inĩ ma ciana ciao, kuona irabu nyingĩ ciakĩtwo o kũrĩa maikaraga. Wakiliwa wote wanakuja wanasimama kwa duka kama hapa kwangu na kutaka wamekojoa mpaka huku ndani. Na ukijaribu kuongelesha hata mwenye nyumba, hiyo haichukuli kama ni kitu yani inadhuru mtu. Hwai wa ira nĩguo kĩraitire na ndumo thutha wa njohi ĩno gũtuĩka thumu kũrĩ andũ arĩa marekinyĩtie haha gwĩkenia o ta mũtugo na macũngĩrĩrio marekora thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Mama Lucy. Jana tulipata wagonjwa wawili ambapo historia walikuwa wamekunywa pombe na hali yao haikuwa vizuri. Mmoja tulimtibu na akakuwa vizuri, tukamruhusu aende nyumbani. Mwingine hali yake ilikuwa mbaya, ikabidi tumadmit tumuone mpaka keshoe. So leo condition yake ilikuwa mbaya, ikabidi transfer Kenyatta National Hospital apate matibabu ya ziada. Ihinda-inĩ rĩu Ndagĩtarĩ Juma nĩ ateanĩirie mũhuhu ũkoniĩ namba ya andũ arĩa marerĩkana gũkua thutha wa kũnyua njohi ĩno. Kwenye ile ya kusikiza watu wamesema watu ngapi wamekufa, kila mtu amepatia namba yake. Lakini kweli ni kwamba tuko na suspected only one case of which we think hiyo death imekuwa associated na pombe. Na tondũ gũtirĩ ũthomaga na rĩene, arĩa marahonokire gĩkuũ maugĩte nĩ mekunyĩte gũtũ, makiuga matikamĩkunda rĩngĩ. Mimi sitarudi kukunywa tena, sasa tuseme hivyo yani. Mimi mwenyewe mimi sasa sitawezi karudia kukunywa. Kabisa sikunywi tena. Leo mimi hata sijaguzana na tei na sitaka tena, nimeacha tei kuanzia leo na kuanzia jana veniliona watu wakikufa. Gũkinyĩria rĩu ekwĩrwo erĩ a wendia wa njohi ĩno mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Buruburu metereire gũkinywo igoti-inĩ kiumia twerekeire. O rĩrĩ kambuni ya gũthũrima ũkinyanĩru wa indo nĩyo KEBS ĩtanyĩtwo kũheana maumĩrĩra mayo makoniĩ njohi ĩno. Gĩkeno kĩrĩa kĩratanyĩtwo kumana na ũnyui wa njohi ĩno kĩracokire gũtuĩka maithori. Kĩũria kĩnene arĩ nũ ũheanaga marũa ma gwĩtĩkĩria wendia wa njohi ici njũragani. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitarĩ wa Mama Lucy Nairobi, gĩtagwo Ngina wa Waduro.